Kaũntĩ ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria COVID-19 yeyarĩire mĩri yayo kuona nĩ kũmwe kwa iraro cia matereba a marori a ng'endo ndaya arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati wa COVID-19 na njĩra nene nĩ gũtuĩkania bũrũri-inĩ hamwe na nja wa bũrũri. Thengia ya ũgwati ũyũ, mĩhang'o thoko-inĩ ya Kajiado no ta mũtugo. Ũgwati ũyũ ũgekĩrĩrwo ũritũ makĩria nĩ namba nene ya ciana iria kũringana na thirikari ciagĩrĩirwo gũkorwo mĩciĩ kana kũndũ gũtarĩ na andũ aingĩ. Ũthuthuria witũ wonanĩtie atĩ ciana ici iria nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka ĩnana nginyagia mĩaka 15 cirĩ thoko-inĩ ĩno kũruta wĩra ta andũ agima, no mũgarũ na andũ agima aya matirĩ ona mask. No ĩ hihi rĩ, nũ ũcũngĩte wĩra-inĩ wake? Hii ni wakati wa corona, maisha yao iko hatarini. Saa hiyo wakija kuzurura hapa sokoni, ati wanafanya biashara, na hiyo hata analaumu wazazi. Mwenye mzazi anakubali mtoto akuja hapa sokoni ati kumfanyia biashara, hiyo si mzuri. It's not even good. Somebody who is less than 18 years to be working. That's a child labor. Magĩcindanĩra mawĩra ma ũkui wa mĩrigo mategitĩte COVID-19, amwe makĩũrũra thoko-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũtigĩte hang'ĩri angĩ thoko-inĩ ĩno na ciũria kĩondo rita. Mostly ciana iria igũkũ nyingĩ rĩ, ona itirĩ na maski na no gũkua marakua mĩrigo na wheelbarrow, na acio angĩ no gũkua mĩrigo mararuta, na nĩ risk kubwa, nĩ risk mũno, nĩ ũndũ ũngĩrora mwana arĩkia gũkua mĩrigo haha ĩ, arathiĩ thĩinĩ wa buroti, na angĩthiĩ na mwana ũmwe angĩrĩkia kũrwara, wathiĩ thĩinĩ wa buroti, mwana ũcio akũgwatia aciari arĩa maraikara nao na ciana iria maraikara nacio buroti. Rĩu aikari a Kajiado marahoya honge cia wathani ikinyũkie makinya marũmu ma kweheria ciana ici kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Ombi langu ni kwa serikali wafuatilie hiyo jambo kwa sababu si nzuri. Ndio watoto kama wao wakipatikana hapo sokoni wanazurura wakifanya biashara, ichukuliwe hatua kwa wazazi, kwa sababu hiyo ni makosa ya wazazi. Watoto kubeba beba vitu hapa sio mzuri, sio mzuri hiyo. Hiyo hiyo sionelei kama iko mzuri. Itolee watoto town, serikali afanya kazi yao, itolee watoto hapa. Rĩrĩa mararĩ mathukuru rĩ, kũrarĩ wega, kwĩ rĩu me thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ no wĩra mararuta. Otherwise ngwĩciria nĩ wega thirikari marore na nĩguo mone ũrĩa kũgatiĩ, nĩguo ciana ino rĩ itikagwatwo nĩ mũrimũ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wao wa rũciũ. No aikari amwe makinyĩrĩirie kuga atĩ ũritũ wa mũtũrĩre nĩguo ũtindĩkĩrĩirie ciana ici kũiga mabuku thĩ na kũingĩra mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera matikahũte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.